Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngong Kajiado ya rũgongo nĩkuo rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie wambĩrĩirie mũtaratara wa ũhandi wa mĩtĩ kũhĩtũkĩra mathukuru na kũrĩa arutwo marĩhandaga tuta cia mĩtĩ na yakinyanĩra ĩgacoka kũhandwo mĩena ĩtiganĩte. Hii ni jambo ambalo litasaidia sana kwa ukuzi wa miti, manake idadi ya miti ambayo tuko nayo area hii Kenya ni ya chini. Tunataka tuongeze ifike 30% jinsi rais wetu ametuhimiza. Pia nĩ tuma na mũbango wa kwanjia nurseries cia kũhanda mĩtĩ, tũthomithie ciana citũ ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha magĩkũra makorwo moĩ muhimu wa environmental management, na mũno makĩria ũrĩa president witũ athiĩte na mbere na gũtwerekeza atĩ mĩtĩ ĩhandwo kwa ũingĩ, na haswa maeneo ta maya ma Ngongu kũrĩa mĩtĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong nĩ yatemirwo na twĩna Tukasema tuanze mradi hapa because charity begins at home. Kwa hivyo tukajiunga na Generous Hearts ambao ni kikundi cha charity, wakadecide wakuje hapa waanze mradi huu, na pia naweza sema ako very very committed na huu mradi wa kuanza tree nurseries kwa mashule, akiungana na wale wote wanaweza kuja kusupport, kwa sababu huu mwito ni mwito tumeuchukua kwa uzito sana. Kũringana na mũnini wa commissioner Kajiado ya rũgongo, rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kaunti ĩno amu gĩcunjĩ kĩnene gĩtikoragwo na mĩtĩ ĩngĩteithĩrĩria kũgucĩrĩria mbura. Twĩna mwĩhoko twanjia nursery ici, mbura ĩgĩũka nĩ tũgakorwo twĩna mĩngũrwa ya kũigana ya gũkahanda na ũhoro ũyũ nĩ ũkũgacĩra. Na thirikari nĩ tũthiĩte na mbere na ngwatanĩro na arutani na mũno makundi marĩa metagwo community service, atĩ o thukuru nĩ gũkorwo na tree nurseries. Thukuru ciothe citũ cia mũingĩ, primary na secondary, tũhande nurseries na nĩgetha ciana ikainũkia mĩtĩ gũthiĩ kũhanda mĩciĩ kwao hĩndĩ ĩyo mbura yoka. Himiza mashule mengine pia yaanzishe nurseries na tutakuwa pale kuwa support ili tukuze miti ya kupanda wakati wa mvua. Tunahitaji kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032 ili tuweze kufikisha hiyo target yetu ya 30% forest cover. Oho nĩ morĩtie mathukuru ũndũ ũmwe na honge itarĩ cia gĩthirikari moerere mũhano ũyũ, makĩria rĩrĩ thukuru ihingũrĩtwo tũrorete kĩmera kĩa mbura. Kũrehe nursery ici harĩ cukuru nĩ gũkũria ũndũ ũyũ wa forest kũrĩ andũ. Nĩtũrona ithuĩ tũrĩ akũrũ nĩtũraremwo nĩ kũrehe nĩ gũ preserve mĩtĩ ĩrĩa ĩkuo. Ũndũ mũnene tũreka nĩ kũrenga mĩtĩ tũtoĩ importance, na mĩtĩ ĩno yahandirwo nĩ maguka maitũ arĩa mamenyete importance ya mĩtĩ. Thirikari ĩrongoreirie bũrũri ũgakorwo na mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Gũcokererio kwa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩrorete kũhuka kumana na ũtemi wa mĩtĩ hatarĩ ũbacĩrĩri ĩgĩkĩrwo mũhari-inĩ wa mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.